Yes, mwirori wa Kikuyu Star TV o niguo maundu makihana na guku ni thoko-ini ya Githurai 45 kuria hwai wa ira gukiraire gukimomorwo na riu ahuri biashara autore rakiona ni hindi maragioka gukorwo makigeria mundu guthara kiria angikihota gibanda-ini giake na mamomorete kuma guku mwena wa Kianda ongerera haha uguo haha hothe kuri ari mucerete Githurai haha harari thoko ibanda cirakihurite haha uguo no gwa kahinda gaka uri urakiona ni ati ni kurikiti gukorwo gukimomoretwo. Yes, koguo mwirori wa Kikuyu Star TV o niguo maundu makihana na guku ni thoko-ini ya Githurai haha uguo ndugamite harakire na ibanda nyingi muno na riu hwai wa gukio muthi niguo maragiokire kuragituika ati Kenha enio marakenda gukorwo magiaka bus station kana stage ya bathi haha uguo na riu irakibidikire ahuri biashara magikorwo makieherio haha uguo na riu ndirakenda ngorwo ngikuthiungukia ngikuonia uria maundu makihana ahuri biashara no maragithie na mbere mundu guthara kiria ngikihota a mabati a mbao na riu tutikioi kumania na thaa ici uguo ri magwikorwo magithie ku nitugukorwo tukigeria kwaraniriria na amwe ao magitwire kumania na thaa ici ri magwikorwo magigika atia koguo ndirakenda ngorwo ngikuthiungukia ngukinye kuria iguru niguo kione uria maundu makihana ngurikani ringi guku ni Githurai gia 45 na haha twi handu hoikaine ta oha stage-ini ya bathi muri wakwa wa bica ngikuonia mwena ucio haria ni bara koguo hau niho bathi cikuagira na riu Kenha kiuga ati irakenda gukorwo igithondeka haha uguo kindu kiuikaine ta stage ya bathi koguo uguo niguo maundu makihana koguo ndirakenda ngorwo ngiguthiungukia niguo ngikuonia uria maundu makihana. Yes, nita Githurai kiona guku guothe mwiroreri guku guothe kurakire na ibanda na riu aikari no kugeria maragikorwo makigeria uria magukihota onoko no guthara kiria mundu angikihota nginyagia kuria mwena wa Kianda ona kuno kumomokete no kumomoretwo nginaguo kuguo guo na riu guku kurakenda gukorwo gugithondekwo kindu kiuikaine ta bus station kengo tware ngina mwena uyu ungi. Yes, koguo guo niguo maundu makihana haha uguo ni hakuhi na kindu kiuikaine ta Think Twice aria mugicerete guku thoko-ini ya Githurai. Nigutwira kaundu ni no njugiria atiriri uguo gwekika ri andu maiganire tondu andu aingi ni matari na gwa kurora na matire na otherwise au aria matigwo guko matigwo weru-ini na kuria marerwo marore ri gutire na gwa kurora mbeca cia thukuru ni ciagire cia kuriha thukuru gia kuria ni kiagire no re wa mera mehere ri ndaramonia gwa kurora ni na kumekurora amatiga weru-ini na ni ucio twathurire na hinya muingi ta ningi ukira tene githi kumuthura wira gwatu kweheria mundu ri umwoni wa mutwara haria andu ane ingi muno Githurai kuri andu ingi muno no matingihotekeka kuiganira thoko iria na angi mararara uguo na angi ni ahingire nyumba uguo ekari reke tuiganire uguo tondu turiraraga guku angi matire na mbeca cia kuriha nyumba tondu na kurora urainuka ku na angi matire nginya miciko wao angi maturaga guku moi guku megukirora ku no ni eheria andu no ndoi kuri arori andu tondu tiuge wa Kenha ni uge wa munene uria twathurire tukimuthura tuku tene twiharireirie tani ndari umwe wa kumuthura na twika uu
thiini wa thoko eno angioka akiuga aria mari thoko maingire aria matari amaige kando akimonie kuria mekorora tondu rungingira kiwanja kiene na aria matari gwakorora akiuga ndiramuiga parking no aria wina kiwanja arugume giake arega gwika uguo niki orona guku kuthukite na kugigiarite uguo tondu andu angi na matire thaici matirihite nyumba guikarite uguo na mathina maingi thukuru eno erano ni thukuru mundu ndararihirwo guikarite uguo mundu akiuria gwika ati nie ngutigira hau njugi atiriri Ngai uria uroraga ciana citari na hinya ri no aguka guturora Ngai ucio ni kumarora no aingi turiraraga guku tondu gutiri gwa kurara we ni urari na kibanda no urendagia ki nie ndirendagia hari uguo tunyani hari iguru hari uguo rona niho ndirendagiria umuthi ndire na gwa kurora ngari gwo nguthie nako manengere namba yaku maybe he mundu ungiguikeria kindu no tunengere namba 0713 212 323 maritwa erutaga u erutaga Mirimbogo poreni sana na riu uguthie kuri ni ndie kuria nguthi tondu ndire na gwa kurora ndire na no ingira ndire muthuri ni ndire muthuri oguo ndari njikarite he mwathani uguo itari na kuria ingirora mathina macio nimo mangomera ihinda-ini riri pole sana yes utakusalimia unaweza anza na majina yako mimi kwa majina kamili naitwa Margaret ama Kamba Girl TikTok. Hapa tumeudhika sana sisi wanabiashara, tumepoteza kabisa, hatukuwa tunatarajia kitu kama hii happen. So kitu yenye tunaweza uliza gavani, haki yetu ni gani? Tuliwakosea wapi? Basi ni watu tengeneze soko, hawazi tufanyie hivi kama soko hazijakamilika, of which that is very wrong. Hapa ndo tunajilea, ndo tunasomesha watoto wetu. Hatuna mbele wala nyuma. Tunaomba tu watusaidie. So message yako kwa serikali ni gani? Message yangu kwa serikali ni acha kunyanyasa mwananchi na asasi watu wa soko ya Githurai. Soko zikamilike. Kwa soko zikikamilika tukijua tuko na mahali penye tunaweza kaa, hatuwezi kuwa na shida yoyote. Tutaweza kujisaidia na kwa pamoja tutakuwa sawa. Wewe ulikuwa unauza nini? Nauza manguo. Manguo pia wewe umebomolewa? Pia wewe umebomolewa? Ulikuwa umetoa stock yako? Maybe unaweza wapea namba yako in case. Okay, 079190 8939. 079190 8939. Margaret Kasiva. Thank you. Yes, koguo mirorero Kikuyu Star TV uguo niguo maundu makihana na no agikeigua kirero kia aikari a guku makiri na ruo tondu marakiuga ati ona tondu magikorwo makirutwo haha uguo matire na kundu gwa guthie matio marore nako tondu thirikari ya mamomorera no ndiri merite kuria magukorwo. Sasa mam, utatuongelesha? Sawa. Yes, na yes, koguo niguo maundu makihana mirorero Kikuyu Star TV na ni mwe kuma guku yes ndenda ngorwo ngiguthiungukia guku uguo niguo tuone uria maundu makihana guku guthe kurari na ibanda guku guthe kurari ibanda ni mukwaria mugeka ni mukuga kaundu ukamwira wana guku uguo kani mwena wake ino itagwo Kikuyu Star TV Kikuyu Star TV ngonyithire gugesa amarĩtwa njĩtagwo Joyce na ndĩ ũmwe wa arĩa mahũrĩirwo ibanda gũkũ and we are very sorry tondu na twaheo kile tunaheo time hatuna mahali pa kuenda. Hapa ndio kazi yetu, ndio kila kitu. Niho turutagira ciana citu metu school fees no hatiri undu tuona na thoko tutire thoko ni endirio ithu tutikoretwo twi thoko tukoretwo turi guku na riu ni tuona ni twathina na ni twahuta one time. Iwe urendagia ki? Nie ndirendagia irio na mukawa ifona o indo ni turahuriirwo indo ciothe cirabunjangwo ona gutire kindu tungioya
Ni ndumiriri yaku kuri thirikari kahinda gaka ni iriku? Ndumiriri yakwa kwi President Ruto ni atwicirie tondu ni twamuthurire ne hau ni undu witu ni atwereire ni bottom up no tha ici tutirona bottom up yo turona twithi tondu ithuĩ andu a mukulima mdogo na nĩ ithuĩ turahũrwo na akorwo nĩ thoko iria ciakĩtwo gũkũ nĩ nyendie ũguo ithuĩ tũtirĩ thoko ũguo no tũhoe atuonie handũ hangĩ tũngĩthiĩ tuonagĩre ciana citũ gĩa kũrĩa. Na kuma mũmũmũrĩro he mũtongoria wothe hatirĩ mũndũ turona arĩa othe twathurire hatirĩ mũndũ tuonete sofa kuma hwaĩ nginya thaa ici. Kana wĩ comfortable kuheana namba yaku in case mũndũ angĩenda gũkũkinyĩra mũndũ ĩno ũteithio? Namba no ndĩmũhe 0723 48 7103. Thaa ici tũtirĩhĩte nyũmba, ciana ciĩ mĩciĩ, nĩ marabatara kũrĩa na kũnyua, ũguo tũikarĩte ũguo tũtirĩ nginya gĩa kũrĩa. Thaa ici nginya gĩa kũrĩa tũtirĩ, tũraire gũkũ tũtionete nginya mũndũ ũngĩ ũka gũtũhe narĩ gacai kana gĩa kũrĩa, tũraire tũrĩa hotu na till now tuikarĩte ũguo. Rĩu nĩ biacara gũthamia kana ũgwĩka atĩa? Rĩu niĩ ona ndiũĩ ũrĩa ngwĩka tondũ ona tũtirĩ na indo, ũguo ona nginya gwa gũthiĩ tũtirĩ. Thank you very much na poleni sana. Yes. Mũkuga kaũndũ? Ukikuga kaũndũ? Sawa. Haya. Yes, koguo mũrũrũ wa Kikuyu Star TV ũguo nĩguo maũndũ makĩhana na nĩ wakĩona nginya kũrĩa mbere nginya kuona ũguo kĩmomoretwo. This is Githurai 45 na hivi ndio watu wamebomolewa. Hivi ndio watu wamebomolewa. Ati wanataka kujenga stage. Hiyo kauge kaũndũ nawe. Nĩ wanta mutire maũndũ maingĩ nĩ wanta na tũrĩa momorere tũraria kĩ tũrakĩaria na tũrĩa hũtu mũno. Ũrendagia kĩ? Niĩ ndĩrahaka Qtex gũkũ Githurai na rĩu nona rĩu tũtirĩ gwa gũthiĩ rĩu ciana nĩ ciararĩra rĩu rĩu twambe tũingĩrio Singapore. Nĩrona ta thabarĩ ya Singapore nĩyo mũroretio kweli. Mena mbia cia gũtũtwara kana no kuga na kanua. Korwo kĩo kĩu nĩkĩo mena kĩo gĩa gũtũmomorera nĩkĩo mareka project tũngĩrĩ kũnene mũno. One time. Na rĩu haha marenda gwaka kĩ tondũ maraiga nĩ fair, maraiga nĩ bus park of which haha itorayakagwo. MCAs kubwa hapa ndio wamekula hii uwanja na very soon utaona ma containers. So mkuwe ready kuona, usigoje stage hiyo nayo msahau. Sasa thank you very much na poleni sana. Yes. So mtazamaji wa Kikuyu Star TV, hivi ndio mambo iko. This is Githurai 45. Nataka tupande kule juu. Atoroga atia? One time. Watusha tupigia. Tuwazulia wapi? Mimi one time. Kabisa. Yes, kwa hivyo mwero ni wake kigo macio nĩ mawoni ma ũriguo maũndũ makĩhana ma mũkũgeithia andũ Ogĩkona gũkĩrĩ na andũ marakĩrugĩra ũguo. Yes, koguo kĩwanja gĩkĩ gĩothe mwĩroreri nĩ kũmomorwo kĩmomoretwo. Yes, koguo ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Star TV na nĩ ĩmwe kwa kuma gũkũ kũndũ kũĩkaine. Ndũgĩ toka ũtwarĩrie ndagĩka ĩmwe ũtwĩre nĩkĩ ũreka. Ũkwanjia na marĩtwa na we wĩkaga atĩa gũkũ? Njĩtagwo Njeri wa Githurai,
ndĩ mwendia haha niho nyendagĩria niho ndugagira andu gacai gakwa na tuirio ikuragithire ukuragithie na turakihurĩrwo riu to tutikena guthi tugikarite oro guku tweteire tukiona tugugika ri takiuga ndikigirire andu gacai guku to makire guku makiraire guku na magitinde guku makinywa gacai na riu we uriendagiria ku riu kuma haha ndiũĩ nĩ Ngai egũtũmana tondũ ndiũĩ tũkĩbangĩirwo atĩa kumanagia na haha kuma mũthenya wa ũmũthĩ tũtiũĩ nĩ atĩa next tondũ tũtirĩ tũrakĩona mũndũ ũratwarĩria kana egũtwĩra ona atĩa ndũmĩrĩri yaku maybe kũrĩ thirikari ĩngĩkorwo ĩrĩ thirikari ĩgĩkĩmera matwĩcirie tondũ rĩrĩ gũtũmomorera gũti solution ona kuumiza family gũti solution mangĩrokire maikarĩte tondũ nĩũrona andũ aya othe maikarĩte gũtirĩ mũndũ wĩna wĩra ona angĩgĩkorwo no mbara kana no kura rĩ citingĩgĩethwo na njĩra ĩyo ĩni magũbatara magĩtwĩcirie tondũ nĩ mĩciĩ mĩingĩ ya gĩthĩna nĩ mĩciĩ mĩingĩ ĩtarĩ na gwa kũrĩa nĩ mĩciĩ mĩingĩ tũgũtete kana ciana tũkũrigwo kũrĩa tũgũgĩtwara makĩmenya ũrĩa megũgĩtwĩka ũrĩa megũtũcugurĩkĩra poleni pole Yes, koguo mwiroreri wa Kikuyu Star TV uguo niguo maundu makiana kuma guku thoko ya Githũrai no agĩkĩigua ahũri a biacara magĩkiuga makĩrĩ na ruo rũingĩ mũno na matirĩ gwa gũthiĩ rĩu marakĩrĩrĩra thirikari ĩkorwo ĩkĩmaigua igue kĩrĩro kĩao nĩguo makĩonie harĩa marĩkĩrutaga mũtu wao wa o mũthenya koguo ĩmwe kwa ĩmwe kuma guku Githũrai gĩa 45 nĩngetwo DPP reke tuonane kahinda kau kangĩ. Yes, mwiroreri wa Kikuyu Star TV ĩrĩa nĩyo thoko ĩrĩa ahũri biacara makiria wa 5,000 aria marakirutagira biacara haha uguo marakirwo ati magikorwo makĩingĩra no marauga ona thoko-inĩ ĩyo bado kũu thĩinĩ gũkĩrĩ arĩa makigairwo na tia gũkũ koguo rĩu ahũri biacara makĩrĩ na ruo rũingĩ mũno matiũĩ magũthiĩ nako nao maragĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩrĩrĩra thirikari haha ũguo marakiuga marenda gwaka kĩndũ kĩũĩkaine ta bus stage nĩ ĩrenda gũkorwo ĩgĩakwo haha ũguo no angĩ nao marakiuga atĩ ti bus stage ĩrakĩenda gũkorwo ĩgĩakwo no ĩndĩ nĩ andũ marakĩenda gũkorwo makĩ grab mũgũnda ũyũ.